Nitapunguza ziara zangu. President William Ruto kuga thutha wa gukorwo muthenya wa ira maria marekirwo thiini wa magatheti ni kuga ni athite thabari 38 nja wa bururi hindi ya wathani wake. Riu ni ataririe uria ekunyihia thabari ciake na ahonokie milioni 500 iria augite iguteithiriria kugura macini cia guteithia mathukuru maria makoragwo na ciana ciina mawathe. Ndauma kou ngiri karatathi-ini ga kenda gigukiuga ni kumuramura na iria ndakoragwo kumutheni kauma kega muno. Buda agutuka kugundua mke aliuza mahindi hakupeleka kwao. Ari mundurume umwe uragethire mbembe nyingi ma na agetha mbembe nyingi ma areciria agaire mutumia wake nigetha atware kwao gicagi. Mutumia ucio arathire arendia mbembe icio kurerikana ndaramenyekana kana ni mundurume araheire mbia icio kana ni kunywa aranyuire. Mke apapura mumewe aliyekuwa na risiti ya Pampers na haikufika nyumbani. Ari muthuri ndari na kana kanini no neronekanire ena risiti ya Pampers. Orio araugire ati ni mutumia umwe arahete lifti arakorwo akiiga karithiti kau hau. Arorio tondu ugukihithite rithiti ici haria uigaga indo ciaku ri, karakiingirire nginya hau